Nĩ endia a mũgũka mwena wa Mbeere South kauntĩ-inĩ ya Kitui magĩbũkũra mũgũka ũrĩa marerĩgĩrĩire gũbũkĩra agũri no thutha wa ngari ici kũnyitwo nĩ maabitha a borithi kauntĩ-inĩ ya Kitui, mũgũka ũrathũka na rĩu maraũbũkũra makaũte. Mũthenya wa Jumatatũ nĩrĩo ngari ici ciaikirio ngono nĩ maabitha a borithi kauntĩ-inĩ ya Kitui kũrĩa igeragĩra ikuĩte mũgũka ũtanyihĩire wa mũigana wa ciringi mirioni 15 no ngari ici ikiuga nĩ irekererio mũgũka ũrarĩ mũbuthu kũringana na riboti ya endia aya. Tũgacuna mĩraa ĩgathiĩ ĩgathiĩ ĩgathingũra ũkore borithi ĩyo ĩngĩ nayo ĩgathiĩ ĩgetũrũrũa. Ta rĩu aba tũretũrũria mĩraa ya kĩndũ mirioni ithano. Twoka kũgũra mĩraa thaa rĩu cia kĩbwaĩ magoka metũrũra mĩraa yonthe. Ĩyo ĩngĩ makua mathiĩ nayo borithi. Twathiĩ kũmetia marenda gũtwĩtia mbia tũraruta mbia kũ? Nathiĩ hathara ya 100,000 rĩa mbia. Na tũgendaga twĩ andũ erĩ na nake mũndũ ũcio ũngĩ nake no abe ciake na gũtirĩ kĩndũ twendia tondũ mĩraa ĩ borithi na gũtirĩ mabia namo tondũ tũraenjera rĩ tondũ tũkũgũraga mĩraa twĩ tũraenjera rĩ. Na kũringana na ahũri a biacara aya, mũgũka nĩguo maheaga ũboco wao wa o mũthenya na ona thengia ya kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara matigana gũtabania wonjoria ũyũ na thayũ. No twarĩkia na kũgũra tũkĩna paki gũkũ barabara-rĩ, twethera borithi tũcĩkĩrĩtie gũcuria nĩguo tũrarigwo rĩ kwa mĩraa ĩragire tĩarari Kenya tondũ nĩ tũragũrĩkia wega nginya kũmĩgũra kũrĩa maugĩte no tũgĩtwara barabara nĩ thĩna. Twatuĩra mĩraa mũciĩ tũgapakĩra mũciĩ twareta gũkũ mĩraa ĩtũ ĩgagũka tũkaribwo nĩ borithi mũndũ akĩreta box ĩkĩrwe ngari-rĩ ũkaribwo nĩ borithi ũgakinyangwa ũgaterwa mĩraa ĩmwe magakua magatwara station makathi magetanga ĩngĩ makaribwo ta rĩu niĩ igũrũ nĩ mũribe nĩ mũkũne ĩmĩnũkĩte na kũraya thaa 11. Gũkĩrĩ ũguo onjoria nĩ mahoete thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũmahonokia kumana na mĩnyamarĩko ĩno kuona biacara ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũthingitha o mũthenya na nĩyo ĩmaheaga gĩa kũrĩa na kũmarũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Serikali, the police and the security officers waweze kurahisisha ile maneno ya usafirishaji wa mogoka, ndio hata vijana wetu waweze kujimudu na waweze kufanya biashara zao. Ithuĩ nĩ ta mũyuthi ũrĩa ũracaria mbia gũkũ ndikarĩbwa na ciringi ĩmwe rĩu ũkĩthira mĩraa yonthe yathiĩ yathĩa ana nyina thĩra bo tondũ wĩra ũrĩa nĩarutĩte guonthe nĩ wa mana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcũhĩ.